Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kakamega, gũthũrima meharĩria ma kaunti ĩno harĩ kũhũrana na COVID-19 o ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya kũrũmbũyania na arwaru, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoretwo rũgĩtũngio kĩnyũrũri-inĩ mũingĩ nĩ kũhana ta rũramatindĩkĩrĩria gũtaũkwo nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, no kamũhũthia ka mataro maya nĩko karakundia mĩciĩ mĩingĩ gĩkombe kĩa ũrũrũ wa mũrimũ ũyũ. Who was tested and confirmed as positive for coronavirus refused to accept the diagnosis because, according to him, the virus is a myth and it does not exist. Based on this, he refused to self-isolate, which led to the infection of his sister and parents. Unlike him, they are old, they are elderly, and as is the usual case, had underlying conditions, so they were impacted more. As we speak, this family, whose first positive case is still alive, has lost an elderly family member, the head of the household, just 2 weeks after it lost and buried his mother. Minista Kagwe aroria o mũndũ kuoya wũigĩrĩrĩki wa kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa angĩ nĩguo gwĩthema ruo rwa gwĩcuka rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcana. You can only imagine the sorrow that is engulfing them, and as it should, the guilt that forever haunts this young man. Governor, you know, sometimes we get the bad end of insults in this ministry. We have been accused of talking to Kenyans as if they are retarded. We have been accused of all sorts of things. Tumetukanwa. Nginyagia rĩu ũrigitani na ũmenyereri wa arwaru a COVID-19 mĩciĩ-inĩ nĩ ũkoretwo na maciaro. Harĩ andũ 781 no mwe arĩa mahonete ũmũthĩ, 625 nĩ arĩa makoretwo makĩhonera mĩciĩ-inĩ na angĩ 125 mathibitarĩ-inĩ. Ũmũthĩ kũrĩ na arwaru erũ 699 a COVID-19, mũigana wa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩhinga 25,000 na 837. Thutha wa andũ 5 gũkua, rĩu mũigana wa ikuũ nĩ 418. Kakamega County has no approved testing lab. The county is using KEMRI lab for COVID testing. And I have submitted 2 requests to your office to consider making Kakamega a testing center. Kakamega is one of the counties ambazo zimetimiza ile directive Mheshimiwa Rais alitoa to raise a threshold of 300 beds. Kakamega is above the 300 bed threshold. Ona gũtuĩka kũrĩ na ũnyihu wa indo iria cirabatarania nĩguo gũkinyanĩria maumĩrĩra ma ithimi, mũigana wa ceceni cia gũthima mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ no irongerereka harĩa rĩu cikinyĩte 32. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.